expectations cia mutetire ni uria a Kenya matari matauko uria magiro ni gukoma gitritwo ni mutoti wao na ni ngwiraga kaingi toro ndakwirire tiriri poor man's mentality ikorogo ya to hand out kuria witu na nikyo kuona atiriri ona riria tungehihinywo tutwike ni twahatikwo tuhihinywo ngingo kuria witu toro ni twanairwo magana mere okania gutuneigana okania gutuhe ciiraniro no tutire twamenya ati hinya wa kwandika buge kana MCA kana governor ukoragwo wi wa muingi ndakere nani ngwire ndeciragia tiriri ni hara ndeciragia uteti witu ri uria tukoretwo tugithurana guku Kenya ri na muno makire guku gwitu ri tutithuranaga uteti wa mundu okerute wira acha tuthuraga mundu nigetha tuherithie uria urari ho arafu then what next kuria tiriri ndana kwira horo wa MCA wana guku kwanyu na Ikuru utwarithagia nduthi erirwo ni andu we ndweteithirie na ndu atuteithirie tutiguguthura ringi uteti witu hingo ciothe nyokabi miaka nenda miaka rudi reka turute Jeff twikire uyu then reka turie tirire wira wa muteti ni uriku tarino tuge ta mubunge akiri maundu manini kurugamirira aikari ya gicigo giake kia ubunge representation guthie kuria gugwitwo bunge guthondeka mawatho uhoro wigie oversight kuria thirikari ciuria maundu macio no matatu maria mubunge athuragirwo MCA taguo senator wira wake ni wako uthondeka mawatho wira wake ni wako oversight ona governor wira wake ni wakurugamirira county niki gituma mutongoria ena bia cia muingi ageciria ni ciake kiumbe na no akiorie gwika nacio is it that ithuĩ ni twakorirwo otukihuthia maundu gutire watho uici wa indo cia muingi no haha mio gitwika ni undu wa tondu nguria tiriri kuria taru tha ici guku kwa Inoro FM itheti kambuni ya mundu kiumbe ungihokerwo milioni igana ni ofisi ya kuria iguru ri wirwo kuria mbeca ici turenda wike una no nari ni ucokaga ugekwo auditing ukerwo rehe rithiti kurio no ngithie nja tari umuthe uge ni wathira ngiri chaku 30 wira-ini wa Inoro ri urehaga karithiti gagukaga gekatia mutari wa mathabu aturaga atwiraga gutirare rithiti na gutirare indo no ni gwekirwo tendering na ekineanwo na kambuni yo yarorwo ritwa ri niria muka wa gavana niria mwari wa nyina na gavana niria girlfriend ya gavana tungigicoka twiteithie ati ngikorwo ithui tariu ciuria icio wahutia uroka haro cini ati tuge riu turenda ko audit wako ni Nyeri wako ni Murang'a wako ni Laikipia andu mekwambia kuga no turahura oatio no wathie thibitari ni kuria because even the basic services twagwo ni gukorwo mundu akeo muikari mu Kenya terathi thibitari magutari ndawa cia cancer kuria gutire ginya ndangikwo dialysis ati andu arwaru mukirimo wa HIV marathie kugayana to tablet bakahoyanaga o ene tondu gutire ndawa thibitari ni ungicoka unjiri ati oro utongoria ndakwira wira wa governor ni muthondeke wira wa president ni muthondeke wira wa MCA wira wa mubunge murugamiriri wa atumia mawira mothe ni katiba itu ngimithoma ri ni ukuona maundu macio mothe tareke tuthie kwa Sheshe ni hakuhe nawe.